Karata kahũranĩria nene ao president kwamũrania magakorwo marĩa nini ao irebe-inĩ nĩ kandi ĩronekana kũhithanĩrwo gatagatĩ ka mwena wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, amu kwaya gũgakorwo na mũthingitho wa kĩũteti wona marĩtwa macio magwetwo. No mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩonanĩtie ndariri cia gũkorwo atĩ mũhũranĩri wa president rungu rwa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩamũthingatĩte ta mũnini wake, na mĩario yake ũmũthĩ arĩ wabici-inĩ cia kĩama gĩake kĩa Wiper. Kalonzo augĩte ndakwenda kwarĩrĩria ũndũ ũtarĩ hitho-inĩ rĩngĩ. From now on, let us not talk about the obvious. Make it very clear. We don't discuss the obvious. Gukoretwo na matanya maiguru ati gicigo kia Mount Kenya nikio gikaheo mweke wa kuruta anini a ahũranĩri kuma mwena wa Kenya Kwanza na Azimio, ona gũtuĩka ica ikuhĩ mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee Kanini Kega nĩerĩgĩte kuuga atĩ gĩtaro gĩkĩ gĩgatigĩra Raila wĩyathi wa kwamũra mũnini wake kuma kũrĩa akwenda. You don't discuss the obvious, let's move. You know, sometimes we just assume and to move. Kikiumana kitaumana huko mbele. Lakini sidhani kitaumana. We want to win this election. Niko kahinda ka mbere ga gukorwo tutari na mutongoria witu wa kuma Mount Kenya. Koguo ni turatwarwo itheru-ini muno na kura citu ikaciumwo. Na nikio twagĩrĩirwo gwĩcokia thutha wa hema na twĩyũrie. Wa mbere twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ turenda? Hamwe na arĩa makoretwo makĩonekana ta mangĩamũrwo mwena wa Azimio nĩ mũteti Peter Kenneth, mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa na minista wa ũrĩmi Peter Munya. Ona gũtuĩka kũingĩra gwa Kalonzo thĩinĩ wa Azimio One Kenya nĩ kwahanire ta kũngĩrigicania ũteti wa no ũkwamũrwo. No aimwo deputy tondu deputy already ni promise to central, na mundu uri uroneka ni ekuneo deputy kwa Raila ni Kenneth, no ngimurora akoretwo kuo throughout mĩcemanio ya Azimio na we ndarĩ na gĩtĩ arũgamĩrĩire thaa ici. Ũguo rĩ Kalonzo rĩu no erirwo gĩtĩ kĩngĩ. Na angĩkorwo Kalonzo nĩ agathingatwo nĩ Raila, ũteti wa Mount Kenya waya kuoya mwerekera mwerũ, na angĩkorwo ndagathingatwo kũrĩ na kĩũria kĩgiĩ ũrĩa mangĩkorwo maiguanĩire angĩkorwo Raila nĩ akahota. No maya mothe nĩ makũheo mahinda na kuona ũrĩa ũteti ũkwĩgarũra matukũ-inĩ ma gũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.